Arera ateti meherie riri uteti thiini wa SHA meherie siasa siasa uteti weherio thiini uhoro wa gima wa mwiri na mwarie ndeto ingi araiga mongo ni mukwenda kwaria maundu mangiri uhoro wa gima wa mwiri wehererio weherio thiini wa siasa muthoni arathi na mbere na kwina thirikari ni erutete wira Ruto's government cares for the common mwananchi, the real hustlers. Mutige kurumia thirikari ati ndirateithia ni rateithia andu njoroge taru araiga atiriri under NHIF only 20% of the people used to benefit from it in hospitals. Yes, right now under SHA you register and immediately you are able to benefit from the insurance whether you have wherever you go to the hospital hospitali ya wathie haya nera ugiriri horo wa mubango uyu wetagwo nyota uraragwa ni uteithĩtie muno andu ethĩ kuona njira ya cia guthukuma makagira kindu oko ni murimi ni ateithĩtio muno ni thirikari ya President William Ruto. Yani thirikari ino njorogere it cares kuringana na PS akirigwo ni ndo tokoro no waiga ogwo na ndi turakuria ndi turendikia mohoro ndi turathoma uria kweru riu thina no angahigo getenderia gutenderia nduhititie bata ni kwa article ni kwa attribute data icio ciaimana nao ciaimana na PS Muthoni arauga thirikari ya President William Ruto cares for the common mwananchi. Haya page 3 ri eko billion ni thijagirwo trillion niki riu no dio ria ngekwa tondu riu ni mutongu kira bururi wa Kenya aretwa atia